bundi we mwaki wa nyumba ni ukoragwo ukienda indo cia hardware ni wiguite cia Heritage mabati ukigita nyumba yaku kana ukihurira mabati maikaraga ihinda iraya ona rangi wamo nduri hindi ungiehera. Kumenya ici cia Heritage mabati nyitandara na ithuĩ o rucini tukiagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Yaku toire unigagira oya betene yaku athie urorire nayo abori angera wamenya we mugima yugoka thina ndiraima ngarutwo ni gukura ari irio cia ngoro cibata gwicia mwiri mundu wakwa na githie aiga ni kurarira menya te utigaga irio ciire kabatie ugathi kujambithia ni gucaria racaria jorore tathe athe ngetha nduka ya thayo ndina ngiri magana mwehuka ndiugure nginukaga na nduma ndaga handu wendagia iwawaga ni ukamenya bata no kuiganira Ngai murata ndakomaga makia makina moko makendo rekaga ayu barina yonda nene na cianukaga ifuka muria rume ngai ndamurumire esa nisio endire tai tekenda mu sige korigide indo ciothe thine cia ngai ya itarenda thirio na waturocaragia imuico ndarina ima no kwe gikuo kia ruo jorore tathe othe ngietha nduka ya thayo ndina ngiri magana muhuko ndiugure inukaga na nduma ndaga handu wendagia iwawaga ni ukamenya bata no kuiganira netwa marigiriria rucio wigwakwa noke ninge ndirandigire na muingi wa bururi utumbaga maithatu irora wajambithirie ta mundu tari bata yothe yakwa ndari wathie gutheka nayo ucio kunetie mbia karigwo wina mucio wikona kamuhino ndari wageme gutha yakono hano barathi yunikite maguru jorore tathe athe ngetha nduka ya thayo ndina ngiri magana muhuko ndiugure inukaga na nduma ndaga handu wendagia iwawaga ni ukamenya bata no kuiganira waisi yaku toire undigagira oya betene yaku athie urorire nayo ambori angera wamenya wagimara yugoka thina ndiraima ngarutwo ni gukura nani nita marigiriria rucio wigwakwa noke ninge ndirandigire na muingi wa bururi utumbaga maithatu irora wajambithirie ta mundu tari bata jorore tathe othe ngetha nduka ya thayo ndina ngiri magana mehuka ndiugure inukaga na nduma ndaga handu wendagia iwawaga ni ukamenya bata no kuiganira etagwo the legend Monthio rwimbo rwetagwo nduka ya thayo
Muthenya wa Monday tariki 25 twakuye kurekia mwisho wa mweri wa mwaka. Mweri wa nana. Halo. Umuthi ona ndiroya thimu atagacia gukaribisha mundu uria kwamba kugeithikane ta gwagita wa Meloni nikatha tuko tukuririe tuthiete nginya turirekia tabarira no. Ai joy. Athakioneke. Ni mwega. Gira bandi dia dawo ndo maigi. Mari ndo githira wrong side ya joy. Good to see you. Thank you so much. Mwana Jomo. Weekend irari njega. Na nitoke Kenya nundu wa wiki no na tu live mwana wa Facebook ya Inooro FM na mwana wa YouTube ya Inooro FM tu live mwana ucio nundu wa mwago wa kuhiria reloaded wa Monday edition ninjeta gugitawa Meloni wa digital ngamukaribisha na njira nene muno. Thank you. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio tabarĩra ya kũihũria nĩ yambĩrĩria officially thaa 4:19. Good afternoon, njitagwo Joy wa Macharia. Yes, kama kawaida kama dawa ja bado tumokeria njitagwo ja mwanya thira. How are you doing? About yesterday. That even the other day. The other week. Akiuna meta. Mwathani wakwa nĩ ajũkĩire. I know. Zoom the camera. Zoom, bring it. Ikae hapo. Mauni mero. Ayo ikara ũguo. Ni tera sumo. Tagwa maku nĩ makũrũ. Ni sumaja. Maku nĩ makuona akuĩ. Ũbathi gũikara kũraihu. I'm short sighted. Una meta. Tutawaimaliza hii show. Itaisha tu. Guy. Mungu ni mwema. 2 hours. Kila wakati. Aikara gĩkorora gwo tondũ mutima ndagĩtarĩ. Ndiramenya. Ma. Ritho rihana nyanya. Riu nĩrĩthangai. Rihana rĩa mheshimiwa wa Kiambu Ikonya. Kama ila mabũrũri. Nĩ hekaru. Gai nĩego. Ucio nĩ Bomero. Gai. Isu kofiti. Nĩtũ saina ucio inoke. Arabu umuthi nĩ kũru. Kanjo tajokia na kũu thutha. Wenda kuonia andũ emotions. Umuthi nginya mũgũre ndokaga. Mũgũre muthi nĩ kũru. Turagũtha yothe. We, mani. Yani, amena tũteithagia gatũgũthera. Nĩ tũrĩrĩkia Ngai. Tũhuruka mũthi tũtikahuruka. Mimi niko fiti. Mimi niko fiti tena sana. Weekend yakwa nĩ yagĩrĩra. I know. Mwathani wakwa nĩ andũma nyone Monday. Na ndaigua ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Tondũ ndona tũngĩmiona. Ngai, ona ndĩragĩkĩra maya. Yoneka nĩ nguona ũmũthĩ wega. Kuonetwo yananga kuo. Na Ngai wakwa nĩ andaithia. Yes. No niĩ ndĩracokia ngatho. Tondũ niĩ ndikĩrĩ mũũru. Ũguo ngwĩciragia atĩ nĩ ngũkĩra hana. Ndahoya mũno ira igĩcokana nomo. Ndakĩona ũmũthĩ ndĩ fiti. I know. Nĩ tweyananga piyo. Kuma Friday. Saturday nĩ ũcio. Twathiĩ mwaki ũtanakana wega. Mwaki ũcio rĩ. Kagwire. Tucoka ningĩ nĩ ithuĩ acio. Ndathiĩ na gũkũ Makongeni. Ndakorana na mũtumia ũyũ wa Karaiko. Atiriri. Ĩyo nĩ nduthuki. Nĩkĩ mwahete mwana ũcio? Kagwire. Ĩyo rĩ. Ĩyo nĩ nyamũ yothe nĩ ta karobot. Maguta mandege. No nĩ ndĩronire ndĩ mũmũ. Tondũ ko nĩ karemirwo nĩ kũrũgama strong. Nĩ kwĩyũmia. Kũrũgama strong. Andũ ndakũringa 360 agua amicire. Ati wamwĩta ũ? Rĩu ũtarĩ ũhoro wa ũ? Mrs. Carrick. We kĩa mwahete mwana ũcio ũtaceo kũmũhe. Andũ aringire 360. Mara speaker yarĩa atigire hai. Acuhũkera yo. Amicire ũguo. Athiĩ gũkorwo akiuga nyũmba ya mũmbi. Tuikarangĩte ngĩmwaga. Aikaranga ningĩ ngĩona nĩ atunyanire ngita ũrĩa midnight. Akĩonanga nĩ aremwo nĩ kũra ngita. Akĩmũhĩmbĩria na gũkũ thutha. Ngwĩciria nĩ nduthuki ĩno anyuĩte rĩ. Yamuonirie hagia na thutha ngana ĩyo feelings.
Kemucwirira agicoka kigwa muthuri wake ndaraina wega agitunjira gita kioya gita kimwira family itu ndiguthina akigaria koira keina off key awire mucio wina talent ageragia kuhiuria rasta guo sikarega guthiururuka oi mwana wene agigira kiutha indo ya tuhuthagira ri ciria ni riri mokanitie ngari imwe na karaiku matukanie ki twahuthiri indo imwe turi othe nginya we no kiri mumu na kana wehithite muno tondu hatire mbica ya kuona mwera trend ona mwe hakuna hata picha moja no ni ndanotirie ara moire amata kamwe na uja bari nyamu kaigua ya nyamu yo but I thank God that we have married ilikuwa I don't know nilikuwa weekend no ni tura enjoy ile muno naigo ginya ni turainairo ni atangathi atakaje kana makoragwo na hidden talent akinyire handu gwa kiona muthuri uyu ni tararemo ni kuina yes na mucie twahota kurarira kwa kurihwo na ni tondu ni njaragia ngai na ri ngita kimisuria uguo andu hewa yemo yaregeire ndire nä atigane na mbuthu nä amurega thaa 8:24 ona hu nä tå tiakäambä tabarä ya kå ihå ria må cena nä guo ngwä re niä reke ngwä re niä thå ire må cene niä njeherio mathabu-inä o mothe ma må turi wa må irå tafadhali kwa nini mtu akiharibika huku anaambiagwa ni mimi yes nie Joy wa Macharia ati anga muturi agake nyana thomire agake sengi ututigire hau muturi ri muturi ne cirorana igwa ndo cirorana na arari life ina Jaja chunju jenje atabu akoina kaya makautekira te ona tigwikira kira ndekana ni guguthomera Gai iso na itori ndikahuthira kindu kina ndogo ringi atiriri tucoke riu wina nginya noti agwire we muturi ni kwandikirwo karandikirwo na matinie ngaitinie I swear tini na mwandikire cengi iyo andikire ru ri ya guthomere cengi ya tene asa ti atene mama ona ndinya itakire ndakuga ti atene uguo haya yigia uguo karaikarite o Afrika zuma kafio nyambe ndore githuri God ni mutungu yas yokora kathome Ramona rathomete yokora kathome sawa ndigutheka God ni mutungu yas sita haso na sita mbit yeye unilind kwa mawamba zime relax ni mukore kathome nyabia yege yabia leo theka titiratheka God ni mutungu yas sita haso na sita mbit yeye unilind kwa mawamba zime relax na anasambambisha roho ya mine hunichapa manjia za pata juu ya jina lake hata nikipita machua mgori za kukata manze sita tens juu akona mimi mbaya kimboko yake ya uzito inanipea psyche kwa life huniangushia bash au dinanyita kila kuonani huniangushia bash ya nguvu mbele ya watianji na mahaters tikaigwe hai yeye unipaka makoron ndio ndio kuga spray yeye unipaka makoron na ruaga na zita katika jo kweli aidarukuwa nitabagaiza kweli nitamangaiza Rikia joy gojo kweli nitambangaiza kwa kenja yake njoo milele manze goko ne kwa inoro agadi na hari ni ndeithagia ki ni njaragira metha
harere Abitha jarira metha thuini mbere ya thu ciakwa. Etio hasa huniandalia hau. Etio bash. Ya nili kwa mawaba zime relax. Me metha ine metha. Ona bash. Eni. Huniandalia. Agoga atrere. Huniangushia bash. Ya nguvu mbele ya watiaji na mahaters. Baita zekerezo. Gucia aroete thaburi. Kagatrazi. Kale yako igira. Oi muturi kabarasera nao. I swear ucio tinie. Niyo tinie yo. Hiyo na mimi sio mimi. No heka ndu karagukuhiriria. Kale go. Kaundu kau gakakuremia muturi-ini. Ni aragukabakobia tundu twiho. Gaki riu. Adu ndati go niku shine na shine. Na au shine. Otire. Ati uni mangaisa. Athira mbere gu iyo kora ndegwikirwo. Ni kuona kana serious na muturi. Geatre. Ya mwe kama kaisera. Atu kudungi kora. Kama kaisa huko. Sasa je megendere. Akana kali kaundu kau ringi. Sijaribu tena. Yere. Tatu. Ni Kero kona ri. Bakire mago. Mire no itu. Bara ko yoria. Sisi arenda riri. Atrenda rua heo mbeũ njĩthĩ ahunjagĩrie mbeũ njĩthĩ. Ndageneo. Iyo cengica. Aba ndio ahunjĩria kare ya bana. Tamukago. Aitha kaisa god. Hapana muturi. Cenjia. Karurira. Horera mundu okora. Muturi horera. Ti mundu te kuhokora. Mire no ituthi no ni ya ihinda nikitucokena kuria twoimire mwiri hohagoga sokokoma ningi ukahururuka wi mire no ituthi hana jagathi iria yarekuo muting'oe niki icokage kamero ginama wathira no tiri-ini wi mirino mukuru boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu nguru nduri ndawa miri no itu ni takiro kio mano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro ukurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka gigai ona wabata gwire ni kunyakwo ehakida maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no ehugara kametafala tondu na gatari roketine ni toyo thiete kwa mweri haya no ni mahua mirino ni taki
wenda nito yuwojire wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihura gadosia de amenyeke the simple merino ne mahua merino itakiro yasharaga gigashoka gigaite yasharaga gigashoka gigaiteka mere nenywe hane gwo moi Chakawe dithi wa irimo rubaro thakamuno makire mere ni mahua mundu waibageta gifufui maitho ni tanyau yotete mwaki makaineta maitho ni tanyau yotete mwaki ada kuga atia kuga maitho mahana nyanya rubaro thakamuno makire ratukinyirie thaa 4 na dakika 35 guku ni kwa Inooro FM mucio wot ginotana avarira thakamuno makire tavarira yako ihoria jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida Jomo wa Nyathira tusonge nayo hadi tamati ndakire kuregesha ino rangeithio muno ni andu a Ushago ndari njuke majira kuigua tane igua rukamake ngongerire thaa 7 igogona rithirite ateka wikatini ga power nap no father maina ni akinjire ngugeithie muno makiria yes asante sana turagithina turaroria proper thank you na turakinira muhiki witu mami mukurai no hiki na baba mukuru mai no hiki mai no hiki atondu mareka go hiki ku hiki wa riri wa Jubilee wa muingi niki tare wegite kana maundu makwa personal marite ke taro kamera ni muthikafu ikia kwa tare na budget muthe ndoni akini moko ikiro ndo ya kuruta yari kia maundu maya maundu majetereire ndiko kama noni marakihingũrirwo Christian that's nice na marahingũrirwo kunyua divine ni tujuagaga na father riu arakimera riu mamenye ni matuika riu no ni maronekanaga 80% yao wetabe ithaini ukero yinde mutu aku ngura no nginya nyimukire mukira ni undu waku ni we ukai na we nduthia kanitha we tondu nduthia kanitha we fatana wana bongiuma na kuuri atina problem atire na thina no marari kuna marari ingi ya maithu twari ingi kwa ni akiri andu more than 100 nyamu tararira ndakuga ndakuga ndo ndekirite group ine ya WhatsApp beza icio watwarire ko tondu kanitha ria muriagie tondu twakuhuthiire group aceria kugura ngari na ki haya no ni marakenjeririe ngugeithia na we have a very good time nimezipokea salamu zote tulienjoy sana baba itu ni arekirio hiki na mutumia wake baba mukuru nice na ndagicoka ino ni ndo watwana ngura de wathe ndiacoka ndibatwana tuingi kurora family ikariti ate tondu kiriga no amenya kuma Friday arafu ru wa marora mondire hwai tamarora uguo ri kebeli na rairi uguo akade mwire gari akadira kora ate atondu ria amenya muthe ni thukuru ri akona ni aregire njwire ambure arega nginya kwana kwa mutura orira kamukuru ndekucoka na ihenya ndiguthira njwire thuku thukuru I'm telling you anyway it was fun right it was tulijibamba sana good one na we wish them all the best ikikaine kiao miaka eno igitigarite miingi I know nigetha mithie makurire nyumba ya Ngai nyau kabika cokire guku ndi muonire mutumia ura wikaraga wikira bigi ndi muonire guku wakindu miaka 62 mena 62k nesoka na ihenya kama maternity yathire na ihenya atia ali maternity alikuwa nini alikuwa maternity seriously tiro tharari ni kange aja kamunyonya view ndegwire Jeff akiuga ndeto ici yari na ni akanio ringi ndagathi ni atige ndeto ici ri njiguire gikuyu akiaria koyo mugathiririe muno ni akena ati ni ikara na thuri muno no aigutukanirwo onyoka vi niki namba nderiga guku arigirwa kuri guku ni kuri guku ni ku agitaga Jeff Muswe ona tabarira yake ndikubimenyanagia uganiriko ari kurikiria soka kwenjete box
Sida. Kagigini kundu aretha kuonisa kiria. Nini ciai? Maro matari mega. Araboneta kati ya hogo. Nimionire. Amionire. Etagwo karori. Ara gukogwa. Akagotha karori. Agacoka kera munene witu ate ni aramutwara kwa Saitani. No igwire. Au ndinaigua. Ni amwirire. Tacokera ati ndiratigire ate gucera nawe tunywa ndura gwa Saitani. Akakindo niko musana cio. So ndinaigua. Au ni omekwa wektia guta. Wa kamera eno uge nyuhoro wa nyoka fi. Yasa. Nyoka fi ni acokire. Benjamin ni mukenu. Ni ndakenaga ni tu. Mawa ma studio ni macokire. Macio ni mariro. Macio ni mariro maitu. Ana kenu mamukenu. Ndio kuhuraga thimairu. Mara moja. Ni agucimairaga. Wega biyo kenete muno. Omothe ni acimairire. Na turaga. Nyondo wa gwikara na Benjamin muhia wa Maina. Athuri ata by the way marari athuri igana. Hari muhia wa Maina, harari Muswe. Na Benjamin. Na Gordon wa Digital. Na nenyonire muhia Maina na guku na ari kuria. No ri ringi agithoma. Muthe maha. Ona nyoksio. Kunyegenyagia gite kunyegenyia guku. Tukiugire niwe munene wa mohoro. Sina kirute wira. Ya rutene ndakagerie guthima taneti ingi nake ni athire muno. Tigite kira ringi. O mwaka ni maigana. Mwaka manna. Ni matatu. Mwaka uyu ni athite maita matatu. Na we nduri wathii. Nguthie. Ngia turumirire riri. Maida macio gutari. Ni kai kondo koragwo mucie we nawe ri. Kuja naciga na mastaria nie ngai. Agikorwo we nenda kuinuka ri. Ni athie. Akorwo ni gwirwo ati ni thi next ri. Eke mukuru athie. Eke mukuru athirire. Tono we menta wakwa. Ni atugie tuinge biyo. Akurugamirire mwena ucio. Enugamire mwena ucio. Ni ndi ukaga guku ginya mathaa excess. Endo ni ngeringa so igire muthenyo. Yes, na ira ni ndina thina. Na jine iguru. Fatando kanjira hutie ku. Uracoria. Hutie asa. Fatando kanjira digathima ta ni ndikwa dratitha ici. Akienda tu ndio at least na mimi niende paternity. Mwena ukande waku. Kiwe muthuri. Kwaje umenye guku ujikare wego muthini madi. Ngirire. Trend well. Prosi no kende tusikinye hau. Goja kesho. But anyway, welcome back Nyonks. Welcome back kazi pigwe sasa. Nyandi ya kato video to ngai hano. Ethuna ga haria kona ini. Video to ke. Umuda boina kare to tiriri. Nekire. Uraga haria kona ini. Ugire kumenya kana uma wira ni gweka. Akona kaba kwa mwathani. Yego Dio ni hata mara moja ni mtu kwenda na yeye nyama. Sasa ado makirurungana marurungane na madwere ndekirire nongejita musemanio ulikiena ni gutire bagaria kuzia akwa gitema munene na tu video tuothekaga atema ekaga haria amurorete ukani arona ni twagutema this no ndangimenya this atumwirire tondu ni tumuwe mukuru ri uriaga withi ona ingi kwonia kange atoka kau akimutema nyina ngita tuinge haria kona ini turi twothekagira guku studio ri cenjie location tareke ngonie kai ona haria rekira kona ini ria no hare ukora thiu twikire hau ni haria riu ekire nigetha thie augire ni naenda ciato na ni athie meri if Nairobian aithia naenda ciato athie meri 3 ni athie muthuri ucio mutumia ucio ngai cokia hakiri guku mwana witu cokia hekaru guku turoka kugeithia the mitambo ine asanta ndikwenda mucene ongeru nie wina mingi ma ndo idia ndire tukwenda mucene ndingithora kake kamwe ndinako ndiagaga mucene ungite jabaite ngigwa uine uruke inya warurire ni hora no nigiturage ririkanagwo ni kiria yatutigeire gugumo ngigwa ikuyo ni wigire ati ni ithare ricokaga na nikio ndoiga ndimuririkanie aini tumathaga maitu maroke huruka thayo utheri wa tene na tene maragire nyimbo ciao ni taraga ruriri ariho
nĩhonagia ngoro citũ. Kimani temedio na Kioi Queen Jenny na Kamaru Toji Wajaro Diso na Makifi Moranga tunajivunia Ibosi ya otheri tumurikagira maroma makwega kuraga na nikiondo igande muririkani ya toigeirwo maroke uroka na yutheri wa tene na tene maragire Ibosi ya onitaraga ruriri na nihonagia ngoro citũ. Martini wa Amazing Stone Quarry ne waririkana ici iria wari mweru waenagio musere agwĩtwo madamu cia kĩnjũrũri tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka tukuhoya Ngai nĩgetha tuheo mũnyaka kinyu itutuikarania nawe nigetha ria makoragwo mena nganja maconoke wendo wakwa nĩngwendete na wendo ũrĩa wa thakame nĩngwendete ngata yakwa ya kĩwarie nĩwaigua Mwangi mwendia wa mutu wa Ugastar na Superstar Waini mondoka rungano othe ya tutire na bata nake wiganaga kuria ndothe kuria mwendaine na Kamau kionene ai gĩkabu nokĩra mwane gũkua wairimũ ngwĩrĩo mĩheane wairimũ nĩwona ndiĩtarĩ heni Kerudo na kutia maidia wajia kulira na ndamenye ithuĩ tũgĩtigana tweranĩrĩire simuleo panjĩrire ngiumĩra wĩra-inĩ ngacuka thitĩnji ya kwanyu njoke ngũiyĩre tũgatũranie citie ni ile selection ya jaro Omuthenya kĩroko gwathera harĩ mũndũ mwendirikanaga na ngathaitha Ngai amwongerere matukũ nake nĩwe maitũ witũ gĩtũmi akuire nda kwa mĩeri 9 na ndaigana kũruta mami na njiara ningĩakĩra mai na ngĩkĩonga nyono cierĩ wĩwĩ mami maitũ wa ithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigũ ngikona no kĩondo ima na thome wewe Dama Mobile Spares Sege wa cookies na baina churros
Kusito Joy wa Macharia, Joy wa Macharia, Kuihuria. Mwendo wa Veronica nikige hutuma ujire niye ndukunyenda na uitwendanire uri mwalimu maidia na niye ndi murutwo nigetha tuonane andu magathie kugirira ibuku waku nyumba ukawa ekisi ukarira na niye ngarigwo niki gitumi Studio 56 Nonaga ediga theke Nirakunyita wega ta sokero goiga Kana ni musumari wako mwatukite Kanwa ni kelimu rimwe ni karumaga irio Nirakena muno ni kumenya wonje waku Wenagia mokagwo ni nie kuonetie njohi Konage mwiroro wa muria winaki Iririo theino kagagwa kukarara city Mwire kurio komagana muraraga nao Onie muguteteri no nie muthukia gwaku Iririo heteirie mokagwo kamwiguithania Gutuaga murata nawe ukandua matirio Sagwaka mucie waku ni ukuaga wana Kuihuria, Inoro FM. Gayo mbire mundurume na muyanoi wake kuna Ligwarume hau niho turi Ligwarume hau niho turi mumenyage Araitokai nimuririkanie Wanjeri kuonae tamwariganirwo Kuria tumete na kuria turorete Ligwarume hau niho turi Ligwarume hau niho turi mumenyage Muranga ya waka waka Haini ya ito Mathaga maito Nyimbo cito Dhahabu cito Mugithi Master Mix ithaka kana remix ithaka muno makiri ya mundu gwitwo Gathe wa Njeria aini aria matutigira u before aroke huruka uhorona imire matunire matharaga higo ciothe Gambo cia mwanya muno makiri ni ndaikara ngona Sangor ni mutungu yas No godo ni tikirukia godo ni kyo ithagio viriviri guku No arekondire no andumeire kanyamu kau Tigoda mniekea bash mbele ya watu wa mahad godo no andumeire nyamu yo by the way Tumundu mwega godo ni na gita wa Meloni usifai fanya kitu akiwa ni mathakanagiro yeah bad company Ngucoka ho irari ngitondona ni kanyita thimu nyambe ngumenyithia horo wi my mobi kuja nayo ndubati gukorwo githina ngikorwo hi hau ni wandikitwo ni thirikari ya Kenya because my mobi ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku ya guokanirwo na mituki gutire maratathi gutire referral space leave urabatara niguo heo ngombo kire urabatara no thimu yaku peke yake thank you rake heo ngombo ya hinahi aginyagia 20,000 wow iria kurengo mucaraini waku mwisho wa mweri ucio rumirire agikorwo wi thiini wa system my mobi na kusort na kuyandikithia niguo heo ngombo ya hinahiri ya my mobi ri kirira batara ni kuhinya *531# wigire thiini wa muvango mwega muno makiri wa my mobi civil servant emergency loan kabisa ugwitio ritwa riaku witio payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givande giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend na mithenya yothe ya thiguku na mbeca ikigire thiini wa thimu yaku right away marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo mucara-ini waku wa mwisho wa mweri ucio rumirire my mobi urahinya *531# my mobi quick cash bila drama uko sorted dakwira urahura
star 531 hash. Nikuihuria. Oh yes. Tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Bas tiudo tagaja na uhe na njira thuri mena jihokeku ya ukui na ina matereba maria makiri na wigiririki ni ndeto ire kuino ni ndeto ya we go no we gwatire wigo thini wa thimu yaku no ndura mwega ni ati wana waku kana wathi thabari ciaku na we go when uraheo cashback with a customer. Download WeGo kuma Play Store ona kana thini wa App Store kana utume ritwa WeGo kuri 20425 onawe kuo na ushaba. WeGo, let's go. Hadore maragitwe mari thini wa mutambo wa Inoro FM kuri wa Facebook live no wega tukore tukimo celebrate daishi tonde tikaritie dakika 6 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thina mbere kwa mukera mohoro maitu oro ithari handa niguo tukomenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kwa muci wa mohoro mathuthuria wega mena wigiririki na makinyaniru. Inoro FM. Brian Jumbe nidakuona roga woza Vanessa Wairi Motra Mike Njoki, thank you so much. We're Smart Girl Jester Rongo, how are you doing? Vanessa Wairi nidakuona mro makiri mdo Brian Jumbe, good afternoon and 10 mwirore, thank you so much. Rachel Jenga kwa yuwa mangune gandho Vanessa Wairi mo nidakuona mro makiri mwadha Bobo wa Makobo kina mekuona tena sana. Philip Wakamangwa Zimmerman, Rose Moigaya Tijoyce yowede meme wai Kate Mondia na kuona tena sana. Rachel Jenga thank you mro makiri kwa mro wa Facebook live adwa Kangudo Road Mr. Man wa Mbogo Wangari ndira kwa mro makiri ona mudo wetagwo Lilia Nibasha urauga omuthe kamuheirwo kino ona ithu tiramenya ona ithu nikujikuta tu fata no kuruta wira. I tell you Michael Jogu manzo na wakunywa Jomo is taking good care of nyenye nyengo nyomnyo. Hey no sio garatesio ategeithika sana urauga ndasara uroko muthi kwenda na nikidira rora thimu yako ngona tumiandiko titu nini u ni macicio mau katuranyi hindo ni magai kana riri ritho rigakorwo ni rahukire muno weekend ikinaga kadoli umesamiliwa na nani na Suwa Geko. Thank you muno. Amekusalimia tena sana. Esther Wairimu, thank you so much. Ona mudogo yetu riri niko juga kirugu ndakuona ati hi John mundu murajita John hi John mabo Salimia Joy. Nimesalimika. Bikiro no Inoro tu. Thank you so much. You welcome. Mwana wa 229 ikorogo 22988. Hi Joy John Motarbo turanyi tena wega muno ngeta wa Tarbo Joy. Thank you Moro wa Manchester. Uretago John Gumi wake Matheri thegi muno makeria mudo wetagwo Mwaura. Thank you so much. Arothe magereide kuwothe kwa mwana witu SMS emwandika nyingi mudo makandika enyingi kugo rigucietha ni ikorogo a bit tricky. Mithamo wa Dondo asante sana. Wamachorege ithika muno makiria ni maina wa Charity Driver nene kumaga turagatanga twithini wa mitabo tena sana. Hata pia nani huyu wa Citizen Bensu. Bensu wako tune. Aliniambia nikusalimie tukionana na wewe. Niku hiyo tu nikunituma. Eko ndo kwandikite video ya mtandao. Tumefira ya chani riu sokio na kuto ndo turarutirwo twira kuhuthira kiharo gitu. Tata ndikiro tasiana. Turakunengereria ciringi 10,000. Thank you. Na tukwe 50,000. Kure kwa rembesha maisha. Ona 200,000. Ona 300,000. Yes. Zaini matavara ya Jumamothi mwalimu mushwe no akuhe 1.5 million. Wow. Ni uhuthu gwatira mbeca icura batara kuhura *272 *1 hash. Na ririkane urumirire mitaratara na oya kanya gako nawe uthake na wihotanire because ni hitukite ni BCLB license number 199 na muthako yo timwongereru kuri mundu takinyetie miaka 18 menya wega ati ciuthi no cigukuire meciria kwa uguo vatie guthaka nake na wigiririki ni kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. What is it? Gayo ye mami depression igeka doria menyaga ne dageretie yes jetagwo Nekijo na ndirathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira. Ukwenda tukirakiritie uguo nyamu ici cia uri taruke gwethere kare tuguthaka ithaa-ini riri akaka haturuga atiriri aturuga ni thaa 4:58 mathaa uramenyithio ni Inoro FM wanyite riu tubati kugaga ni thaa 4:58 mathoke menyitha ni sanko ni mutungu yans sinta hanso sitambit yeye honelindi kwa mawamba ni kezi relax
Bado mai. Ndio ada bakirana tena waba. Nenda fuli. Edi. Nenda fuli. Pole, hakuna mtu hataona utakatifu huko mbinguni. Utapewa kora. Utapatiwa na sisi wote lazima tutaenda. Pole tu. Acha kuforce. Usijaribu kuprove point. Atia unipaka makoroni. Ndio tafuri kwa gotira kwa maguta. Ai mazure. Okiria. No ngikora maguta manungi wega. Akare kirithetia. Na nyamu ino nane gakwaje ndikira ningubati guthaka kanyamu kau. Kwa nini nakataa imetumes? Tutaitoa kwa nini? Ningwendaga uria Tutaitoa kwa huko malikuwa ameweka. Kwa nani yo? Kwa page yako tuweke kwa simu. Sasa unajua yezi cheza. Ni rekadeka dhake ni atia. Ni ndi kwa mawamba. Mawamba. Dhakira danga ukana. Na mimi mbaya. God ni mtunguya 6 haso na 6 bit. Kejoke. Unilid pasa God ni mtunguya 6 haso. Ya mine. Kunichapa manjia za para juu ya jina yake. Hata nikipita mama chuo mgori. Ukona jina haters. Yenye unipeleka makoroni. Katia jio jo. Kweli nitamangaiza kwa keja yake jo milele manze. Yes, kwa inoro. Dugata manze. Ahora gutie mundu tarabata iguru. Tutapewa. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurĩki. Ogene motare Inoro FM. Haya. Inoro miaraho. Da keda cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Atongoria mwena wa Ndagũrĩti ya rũgongo nĩ manyitanĩire na thirikari hamwe na honge cia andũ kĩũmbe kũnyitithania ciana iria ciũraga taũni-inĩ na aciari yao, na imwe cia ciana icio ciũraga mĩciĩ-inĩ kwao kũrũmĩrĩra ũkĩa mũingĩ na gũcoka kwambĩrĩria gũikara mĩkĩra-inĩ ya barabara makĩhoya ũteithio. Mwandĩki witũ Iraina wa Kamũkũ akĩmũrĩka njĩra cia gũcaria ciana icio na kwĩnyitithania na andũ a nyũmba ciao. Rĩrĩa mwana ora agĩkoragwo arĩ kĩrĩro na kĩagago kũrĩ mũciari, nyingĩ wa ciana ikĩũra kumana na mathĩna marĩa mamakoraga arĩ hamwe na mbara cia kĩmũciĩ, ta ũrĩa Stephen Muthiora, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Hopline rwa gwetha ciana, aratarĩria. Katika slum area watoto wanapotea sana. Hata ukiangalia data zetu hatuchukuagi hata wiki kabla mtoto hajafanya nini hajaripotiwa amepotea. Saa zingine inakuwaga ni mambo ya gender based violence, GBV inachangia sana. Ingine ni poverty level. Unakuta ya kwamba mtoto sababu kwao hapati chochote anafanya nini anatoroka. Ofisini ya rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Hopline nĩkuo aciari ona mũingĩ wa matũra maya ũhũraga riboti rĩrĩa mwana ora na oroho mũtaratara wa gwetha ciana ici ũkanjia. Kwa mfano, nimeletewa mtoto ama kuna ripoti kwamba mtoto amepotea na ni usiku ama ni mchana ama nimesikia fununu. Mara nyingi sana wengi huwa hawamjui yeye chairman. Sasa nikisikia mtoto amepotea mi huwaelekeza kwake ama nikampigia simu kama yuko nikamletea. Thabarĩ ya gwetha na kuonithania aciari na ciana ciao iria ciũrĩte ũkoragwo arĩ ũnyitanĩri wa kanitha, atongoria a matũra, thirikari na honge mwanya mwanya, na kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria itumagĩrwo na njĩra nene. Mtoto akipotea, the first thing enda ukaripoti katika police station, enda ukapatiwe OB number. Ukishapatiwa OB number insist kwamba pia upatiwe referral number ni polisi gani ambaye ako na kesi yako. Unaweza kuja sasa kwa shirika kama yetu. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aciari nĩ morĩte kũnyitanĩra ũreri-inĩ mũkinyanĩru wa ciana, gũcienda oro
hamwe na kumatungata uria kwagiriire. You have to talk one on one. Uria matida nini wa encounter the whole day na kwa cancel na kumeda muno, especially kumeda tondu wendo waga wendo giaga ioni na family hau hatikoragwo na family tondu wendo niguo twatigeirwo. Handu-ini ha mucii wotugino na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa. Arutani university-ini ya Moi kũrĩa Eldoret na arĩa makoretwo mũgomo-inĩ moigĩte matigũcoka wĩra-inĩ kinyagia thirikari ĩhingie makaya mao. Kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao kĩa UASU Busolo Wekesa oigĩte mĩario yao na ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo ũmũthĩ ndĩnagia na umithio. Arutani acio maratetia ngirimiti yao ya mwaka muthiru kwaga kuhingio, makiuga ni marahete university ihinda rĩa kũigana kuhingia ngirimiti ĩyo. Mũgomo ũcio ũrathiĩ na mbere rĩrĩa arutwo mwaka wa mbere matanyĩtwo kũingĩra kiumia-inĩ gĩũkĩte kwambĩrĩria mathomo mao. Engaged online since Friday with our membership. Our members have pointed out that it is too little, too far, and therefore they will not accept what has been offered until the moment when the employer makes something that is concrete and something that honors the return to work formula that we signed with the employer. So that is where we are. As you are aware, last year, 30th of November 2024, we signed a return to work formula. The return to work formula Akenya nĩ mathingatĩtwo kwaga kũhũthia ndũmĩrĩri cia rũhonge rwa ũrathi wa rĩera nĩguo makahota kũbanga ũrĩmi wao na biacara ingĩ. Mũnini wa mũnene wa rũhonge rũu Edward Mũriũki oigĩte matanyĩte gũkinyagia ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ kinyagia matũũra-inĩ. Nake minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Ndagĩtarĩ Deborah Barasa oigĩte ica ikuhĩ mabũrũri ma mũniũrũ wa Afrika nĩ makoretwo makĩobanĩrio nĩ ũgarũrũku wa rĩera na kuona mbura nyingĩ ona kana gũkagĩa ng'aragu nene. The focus is to ensure that these advisories reach the last mile or the community users at the grassroots. That at times people don't take our information seriously. At times could be language barriers, but we through the county directors are trying to ensure that this information is even translated so that it's understood to a language that is understandable. There is a pressing need to institutionalize GACOF within regional economic communities by fully supporting the implementation of the global framework for climate services at both regional and national levels. Eri acio mekwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa gĩgũthaganĩtio nĩ rũhonge rwa IGAD gũkũ Nairobi. Abitha mũnene wa rũhonge rwa IGAD Mohamed Amdiware akiuga ũthuthuria wa wĩgiĩ rĩera nĩ ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria mũno kũbanga mũikarĩre wa mũingĩ gĩtaro-inĩ kĩa mũniũrũ wa Afrika. It's a very important initiative because our region is really going through droughts, especially in the northern parts of the IGAD region, starting from Somalia all the way to Sudan, where large communities are losing their livestock, their livelihoods. This is an initiative to really provide important information, not only those who are already affected by the drought, but those that are in danger of droughts, especially in the so-called ASAL regions in Kenya, Uganda, South Sudan, and other member states. Thaa kenda iraĩtũkia ndagĩka 6 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ woragia nĩrĩ Inoro FM muciĩ wote tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwahana kũhingana gĩthũri o kuo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inoro FM muciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno
muno makiria ni uria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na andikitwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari Gavana Joshua Irungu, maabitha a ugitiri na wathani wa matura, muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inooro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inooro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya county. Inooro FM ni mani ceceni ya kwi nawe. Mathogora maido ndunyu-ini ukireherwo ni Inooro FM. Niriakinya ihinda ringi twambe tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo mahana. Tukwanjiria thoko-ini ya Free Area Naikuru, mwandiki witũ Robert wa Maina agitumurikira uria mathogora ma thamaki mahana thiini wa thoko iyo. Thoko-ini ya Free Area ya thamaki ndiraingire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia riko-ini rĩa Njeri na Nyango, aria ni atumia eri merutĩire kwendia thamaki na njĩra nene Naikuru, na haha ndiratongana na thamaki muthemba wa tilapia iria irĩ na nene ngũrani, kuria thamaki ĩno irendio kuma ciringi 100 nginyagia thamaki ya ciringi 350. Kamongo na gogo karendio ciringi 700. Thamaki thore nyama kana mugongo wazi ni ciringi 150 ya gutherukia thubu. Fillet yayo ino ni nyama itari na mahindi ni kwanjiriria ciringi 150 nginyagia ciringi 300. Thamaki cia haito ciumaga Githumo na ciukaga utuku. Thamaki cioka ri he thamaki cia fillet na he thamaki cia tilapia na he ingĩ ciĩtagwo kamongo. Ti biacara njuru na ndireka kuona thamaki cigĩte ũrĩa ciateagwo tene ciokaga nginya cinungagĩre haha na thikũ ici nĩ hinya mũno. Thamaki ici citũ nĩ njega tondũ nĩ ihete andũ aingĩ mũno wĩra. Thamaki rĩu nĩ kĩndũ kĩmenyekanĩte na nĩ kĩndũ gĩtĩkĩrĩkĩte. Na kuona thamaki nĩ ĩrabatara kũrĩanĩrio na kanyamũ kangĩ gũkũ nyeni-inĩ tu, kuona mbura no ĩraringana icagi-inĩ cia Naikuru kũrĩa nyeni ciumaga. Managu kaneti kamwe gakindire wega nĩ ciringi 100. Darageti kaneti otako nĩ ciringi 100 rĩa 50, na gũkũ no kũrĩ mũtukanio wa terere. Micege, mung'ei, togotia na micebebe na ciothe nĩ ciringi 100 harĩ kaneti kamwe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mathogora ndũnyũ-inĩ kuma thoko-inĩ ya Free Area mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuhingire Kirinyaga Johnson Mũrĩithi agĩtũtarĩria ũrĩa mathogora ma marigũ na marenge mahana thoko-inĩ ya Kutus. Nĩ thĩinĩ wa thoko ya Kutus mwena wa marigũ kũrĩa avuri a biacara maratarĩria ũrĩa marendia marigũ na kũrĩa marakorwo makĩgĩra marigũ maya na mathĩna marĩa maravĩtũkĩra. Ngĩtagwo Lindia Muthoni na marigũ tũrĩa ndigana na nginya 50. Gũnda na kũgũra na gũkuithia na kũrete gũkora gũtĩba inda. Maragũrwo 100 na 2 na 150. Turagũra magana 3 tugacoka kwendio 150. Mũgũnda na kuithia na bikibiki na kanjo nayo yoka yako kũreka yako gatigia kĩbaũ. Agũra kĩthaka marigũ tukagũra 500 na 700. Tukagũkũ tũrendia marigũ 300 igana rĩa 50. Rĩu tũrenda tũthondekerwo mbei ya bayona ciana nĩ ciagire nginya gĩa kũrĩa na twenukaga na magũrũ na marigũ. Gũkũ na mwendia marenge thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kutus magĩtarĩria ũrĩa maramendia. Omandi ni Njeri, mũrenge mũnini tũrendia 50, mũrenge mũnene tũkendia 70. Tũgũra mĩgũnda. Inooro FM kuma thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kutus kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na macini mũtũkũtete gũkũ mathĩra kĩũndũ-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale.
Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Rewi ihinda rĩa back to school nĩ ikinyu na gũkũ kwa Equity Bank turauga tujenge back to school. Mũciari we ũroraga ciana, mwarimu, supplier wa indo, agent wa Equity Bank, oro ũndũ ũmwe na mbasa wa thukuru nĩ wĩbangĩte nĩ ũndũ wa tujenge back to school. Kũmenya ici ciĩgiĩ tujenge back to school, nyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Showa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku, amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Itajira atiriri, Njorua nĩ mũndũ kĩraga tene akaruta wĩra wake na kĩo ta wa gũtwara iria rĩa ng'ombe ciake, magetha ma avocado, waru, mboco, nyeni, dania, miraa na indo cia hardware. Ini umenyete ati Sifao Mobility ni marehete ngari ya gukorwo makinengereria Shujaa, na ngari no tiingi ni ngari ya Toyota Hilux. Sifao Mobility marakurehera Njorua wĩra-inĩ ici na ingi makiria. Yitendera na ithu o rucini tukiagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Kainamia Mashete Jekanie joendere maruru Yogetirie gowe kawega waje kauru Ukora gowe murata wako nere adibe sai Momode nedamenya wenda madhiende yani Jetiagira ugo jetiagira nawedo Udenya wa midenya niko na wakujenda Ukajeta nyoka viukare na nduka nyona Udenyoria kona wakujenda ni ukainamia Udenyoria kona wakujenda ni ukainamia Nokabio nyendete endere ndiende na pesa Pesa setira niendi kuona garingi Ukora gowe murata wako wa muisa wa mweri Na mweri bagutha kona ndi kuona garingi Na mweri bagutha kona ndi kuona garingi Jetiagira ugo jetiagira na wejo Udenya wa mithenya niko na wakujenda Ukajeta nyoka viukarira na ndukanyona Udenyoria kona wakujenda ni ukainamia Udenyoria kona wakujenda ni ukainamia Ndoa kule unyoka bine unogetie Nadigethie kuia nyoka bine kuigelega Neketete kaire tutwenda nena wendo ria wa mai Muthenya uria ukenda kuhika we ni ukahika Muthenya uria ukenda kuhika we ni ukahika Jetiagira uguo jetiagira na wendo Muthenya wa mithenya niko na wakujenda Ukajeta nyoka viukarira na ndukanyona Muthenya uria ngwire gĩkĩiga ni ukainamia Muthenya uria ngona wakujenda ni ukainamia Muthika
Machete Urangandole arajea kima ya mahu Ationgere nyoka vine doaga muno Edesio teleaga koko gaikorokia na waini Besa cia waini na koko dikio na muthenya Besa cia koko na waini dikio na muthenya Jiteagira ugo, jiteagira na wendo Muthenya wa mithenya neko na wakunyenda Ukajeta nyoka vyukarira na ndukanyona Muthenya uria ngwire gikeiga ni ukainamia Muthenya uria ngona wakunyenda ni ukainamia Kabio nyende endelea niende na pesa cia thira niende kuona garingi Ukoragwo we murata wakwa muico wa mweri Na mweri baringa kona ndikuona garingi Na mweri bagutha kona ndikuona garingi Jiteagira ugo, jiteagira na wendo Muthenya wa mithenya nikona wakunyenda Ukajeta nyoka vyukarira na ndukanyona Muthenya uria ngona wakunyenda ni ukainamia Muthenya uria ngona wakunyenda ni ukainamia Muthiga Muthiga Machete Wa ina ndagika 20 gukune thaa kenda kwa Inoro FM mucie wotgino tana jitagwo Joy wa Macharia kama kawaida kama dawa Jomwanya Thira hapa tukisonga nayo hadi tamati leo ikiadira nene akone ndari kando ndire karubo handu ko ani amuyuko ndari kana ana ku kare kakakeria haina kiria haina brown brownish ndamo ndira andu muhiuko ndonye kihoiti andu ya na mane muraihuru ndangihitha uri ndangihitha hitukite handu ndangihitha tondu namenya arabu namenya ndari na ngofia ari na kiremba ai wiki nilikuwa tamu nilimuona mahali niliteleza niliona Karwembo akifanya comedy I saw you and I was proud. Thank you. I was very proud. No digeririkana kire ugire no ne ndakenire yaro ndathekire wega muno. No rikanire hindi iyo. No content doe. Niguika ndirarikana ndamonire stage. Vijana walijitokeza vizuri. Ona gikonyore ndamurikana aganiwe wajethire. Ucio ndangiriga thora ri muriu. Bure unarohia ndangiriga. Hiyo weekend ilikuwa imejibeba vibaya tena sana. Lovely. Aturage kenyo ginya no muturi koguo muthe twikaga recap ya weekend. Na tuna hope wewe umejibamba pia sana. Ni vyema na haki. Kule guothe okire weekend yaku nawe rari njega. Ni urakenire ni urachangamukire ni urakire maundu 1 2 3 mari ungienda gukorwo gika thiini wa muturire waku. Ninge maisha no maya. Maisha no mabikenere. Waku ni wora. Ng'ang'atu tugathana nake. Atandike muratina. Asa ng'ang'ati atikano nake. Atone ndusuba thiini wa bururi uyu. Kenya riwale tukinyite ri. Anafati mundu alingolingo gacunji gake umenye uria gwikana ko ng'agakana tuthuri turia riri tunyitagia buro tutikwendia ndikwendia nginya kambateria thogora nijigua ni akagera bara nijigua teri ni wambatagia ondo ta Jomo ngiringo agitamura yake bei na Karwembo no ng'ang'a gacunji gake kwa jagairo na guku mau maroko kwina kindu gwitagwo uguo mau naroko ane marumanet ngata ngedio na ngiria thina uriku kana ona kou gatiana kwendia nginya barabara ikagerera na kou kana tiri wambatirie akendia kena miaka 70 nake mundu wetagwo mara moja arigwo na guku turukana nego pati yake na kou Wera uria gwikana yo muturi agoma haikamba ini muturi akone ire maine yakawe agere kou Jeff Muga ithira ne okondo njoine athi agacutagira video na akamuirire na hau kenderia andu mai ni ngutho yakwa central nego central uri gwitwo Benjamin aringo mukuru wa Nyagathanga
komanderia kauna muge kujo kina ngoro kuria mithabibu ikuraga ndeturagire kundekenagira utuike mugema mamoja Jevi gida neona kuma sabi ni kundu kumupio ngetha ndagoka ge mutore omurituhire biu kai mara moja agira ihai wethena ni oragia mundu no gasekeha kindu gitari kiega mundu ina ituindo ni akindaragira kanora ukahana wega muno makiria no gathakara no kahana wega no ene who's neither here or there tusonge nayo sisi endera kandira nie na guthura ndikenere wekenere manyi omega come kill him with it ito rumwe tu mana ligire can I see you tonight yes I wouldn't mind body good sweet like wa hono kile tira guka mode akaligire rege me love your love kilo mana bala la zero bali bilo kasa zero so many will come and go mana palo uri wechura get to pass so come see your baby mama eat a triangle I am in the mood can I see you tonight wagala baby for life I can't go there tonight see you tonight nenko kona for life baby for life ukatambira boje wakandida ukanchiza kurara fansida nikakwere mamzikazi and I swear by it orarire hemneche yamyeisa njine ijochebere obumyuzi nibukwita omushonje nikukwita baby ane johero komoguo gai ani musivyo dokwetenga video baby oh baby oh to be calling na yeto kwata video bokakafu watchinga bintu yo can I see you tonight wagala baby for life I can't go there tonight see you tonight nenko kona for life baby for life was it right y'all come kill him with it oh nana now ladies and gentlemen it's so good to see you today. Now let me introduce to you the collaboration of the year. Don't get me that. Is here career. For your mom. Nikagiriria joy. Kwa nini unajam? Nikiuturagia. Kwa nini unajam? Sindrisanyo marina modo taka. By the way, let me tell you something. Tell me my dear. Aiko hena modo nyendete thini wa muturire wakwa. Uria inaga. Na ninyoga nikoro nyinaga nyimbo cia githugu. Nigi inaga ta Sindrisanyo. Nende modete muno kiritu kandekendete ni mutumia. Na njigua thauti yake na yakwa ri. Ni ratwarana. Ni cithiaga cigatwarana. Sawa sawa. Jiko na hiyo nini? Hiyo hose. Ona korwo ni kurap ri. Kana nini cia Jamaica ri. Hebu jaribu. Tareke jethera wakero murura nyendete muno. Ahuda yeah go igwe yeah Amida oh damn me I go to trouble money got me walking on the double me can't sleep life is a battle slip a little bit run money drugs money food money fuel money power money water money health money what many cards over can't take it you so when I'm in the club DJ hear my music so loud all my troubles soar away this one's for you and me yeah when I'm in the club DJ hear my music so loud all my troubles soar away this one's for you and me yeah selector Bano abia cube. Kuna tu akitaka na gazeti. Kaga gazeti na success card. Asuria kore iguru. Tabia kwa jana. Dabia akora asuretia Bob Marley ko. Aige sina dukuru. Na success card cia red cia mawa mare cia inaga cia turagia ihiga.
ndio kiubia bila kuitwa maya hato tiga guo na speaker ka theci dio hare mutungi anyungu kana tiguo cio na mahiga no na radio karuta thitima ri mahiga macokanagirio handu hamwe karubawini kamoda modo bakaikia ate mongerere mwaki na kataini ya green Wada mana mekagirwo kibu na gatirisa kabao yane wausa guo ukona kwa neighbor na maige akagwaka hakuhi na riko Mbona agirwa kwina riko kako tigwa kwina ya wokiro-ini kiaja kana biyo na kwa ng'ombe na ukianda kana ara githikiria mahiu mathoguo na kwani wewe ni wajana ulikuwa unasikiza hii ukiwa kijana ndio kwani wewe ni wajana utajua nduma kwa Jesu uguo Jesu si ndo atobolire era ndungithobora atagarire ngitaheka Ona muda tengarithagia utari sati era mimi nakuaga na rasma atiende yakwambia gitengera kitahika toka hapa wewe nataka kufia nyumbani unakimbia na unakuwa na rasma oh yeah guys Tenda lindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni wendo akumwega waenagia nikini unyenda ugituma njurwo ni menyaka na ndingiagire kangi gakunyenda Ningiagira mundu akunyenda Wenda nanda koinokiria gwitu Igetha nguo niendiari na itheru Aciari na andu aitu magikwenda Na cucu agitutuga na ita Waenagia nikini unyenda ugituma njurwo ni menyaka na ndingiagire kangi gakunyenda na ndingiagire mundu akunyenda ikaraga wegota na menya Uria ngemare mbia kungira Kambia goshererwo ne koinuka Akurio kandisera kundiga Waenagia nekene onyenda Ugetoma njoro ne menyaka Andingiagire kangi gakunyenda Andingiagire mundu akunyenda Amenyire ne warekiana nie Athia icera ria wira Mombasa Gitumero mishane biemu Ugekerero beteria-ini Waenagia nikini unyenda Ugetuma njuru ni menyaka Ndingiagire kangi gakunyenda Ndingiagire mundu akunyenda Emeliena na kuma andiga Emole sito sio na dinasio Ihi maybe ne waiga nelile Nondie nondo ile ngulirikanaga Waenagia nekene unyenda Ugetoma njolo ni menyaka Ndingiagire kangi gakunyenda Masaa imekimbia Imagine tumebakisha dakika tu 27 tumalize mwendo wa leo Mwendo wa aste Mwendo wa kazi
Kai ithori karago godia kiuga nyendete Cindy Sanyo muthuri wakwa aranyandikira kajatri hata mimi unipenda kama huyo artist akuingira online arorekana ndi wira ndachirira tondu iri kamucie serious ndino kaka ndarega kunyona no raraga ku ikirandika ndi mwendete muini ucio orara muthuri ona no ukwendwo uraraga kujoe thina waku ni uriku to kiuria nigetha ndikindo te wewe rika kuonekana ri ni ndi na sati jero akwa nitwandikanire Saturday Sunday kila mtu ajipatie shughuli no kila ndahithia ni kwa gucoka ira ekuingira garore kana ndinjukire wira no nyamu ino yaone ni atwitirie maundu maingi ni magana suitcase ni magana suitcase gosia kwasi buti gosio the kugo chances ya kuinuka na kwa kuinuka siko si 70 kwa kuinuka ni 70 we muthuri ucio ni evagio ndungi ni acario ndungi angika tondu wa riri kurakirituha serious ndirikiru mutigitigane mundu athie kivia no kuhurukire mundu ni mimi na yeye athikivo aikare hau ndamwiriria aikare hau akaya po omerie mathina halo 14 supu aikare hau nana akinya mathaa mako ino kagambia kugia stress uthigitha utire gutigana ni tuikare hau tumenerie mathina no ngari mwana maingihaga ukona hapana wewe no na ni mwenye na ndire muingihagiria ithima ningihititie yakiura gai athiko takiria kana turora riu kana ngwiki ati we ni moko maura ikio takira athiko na we mahoya moruru matamoru rahoire kamorera atigwo ukigua tuikara ne kwathana na muthuri ucio gwaku tuikare gwaku turi othe ko halo muginuka rucino ru mwakinya ru oguo migute barera ate kwani athie ngamwethe ngai ale horia nginya thibu na ndire zangu leo zimekataa kushuka ni litho mundu ali aifakiria safai it helps it helps kana nathi no ruci aku haziwezi shuka hizo ara igirerwo ki nyagurira gocuru kwanjeri otire hasiwezi ucio kwanja ni ukunjuraga ekona okiura atandikaga ri njui na kio ngari-ini tindikirerie uthie wa mbure papa maigarite kwandaka kamurimu ka ruci mwathani warorithia atumia othe ukiono uyu mwathani please au mwathani aroka ona ni ndimwiguagira tho nani umuthuri ucio kana mwathani muthuri na mwathani kaigwira ndio ile guy stress mwathani wanile unagerea na kyo ni oniwe sawa kwara twethe mawakiri kama kendo uritu wa kuihuria tumwethe Jose wa Murangania kugaithia one tuko na wakiri wa kuihuria by the way yes spira wa Iganjo Jororoko salimike tena sana kabisa Samaina Musavi wa Lamentator ni kugaithia no agaithira ni Father Maina ni racia mukira cia Father no nginya mukire ngenete tondu igua nda gutuika Father ona nie ukihingicanira ha marahacia thi God forbid ndikeke atia ndikana watire mihito ya sister God forbid God forbid na racia ifuaka Atiaka. Reko iretio negashuhe between. Gashuhe between how is he? Gashuhe between nekujiterere. Message akwaje. Ako fiti tena sana na akajira tuheane pole. Iko happy gashuhe between. Kuna mundu rahe pole. Oh, igai mwadhani. Nikipata si nitakusomea. Nitafutane na. Itafute tena shida. Good one. Yethe nigetha riri. Ukoro kimeka kindu gitagwo kumithoma no wega kuheana pole. Yes I am. Ni tondu gutire kindu kiega. Ta mundu omiririo ni aratakia riendete muno makiria. Ile tiguo iripo gashoe kujiritia tiriri enenda pole kuri wanyuike aka mwireri wa Madathi ni gutigwo ni mami lo wao etagwo Monica wa Ngoi Maina wa itura ria kia Buthia Mathioya kahuruki muthenya wa Wednesday Mathioya kule kiria etagwo Gasuha we pole sana Gasuha pole sana thank you sasa nyoksi ukadikainuke no sawa kale wake ale wake ginuka kamikara kanake ekire mukuru amenya nyoksi ni mami tavama taigura comment ya nyoksi he maundu tulirikagiria riri tulirikagiria haha bare gathiriro haha utirate anga ku nye ikunyamu yo comment yake ni ndiretha kuta ati ikare ku uri iyo thiko nikino tisho ni nyoksi we gitaunu amiona
Muda utishwa tigana na yoneke ndimiethe we oya nyamu yo oya no evidence tamu address right away muguo tukucokagia no tukona wakuihuria gacokio o itabarani yako ndigwikira guoya ni maundu mangi na mundu ajikire guoya ona muthuri ukore metwo no we no nyoks muthuri wakwa arare mononi no nyoks uremete ginya mara moja nemete ginya mara moja muthuri wakwa thaizi ari no karare hey comment ya thiku kumundu kumakagia no Benjamin ate nyoks adika urare o hau uri we ndiroka ku we thama kama huwezi kana mimi usiuhame it is very easy uru munyaka na wathie kuri ukumukora toro kama akomagota tene anoga gatene akwara hukarucini kwagaria na kunyitwo ni tene githuri kiria tumathina 1 serious ni ndo aheho ya kiroko kana negirora suria nyoks agicoka guko I don't think so agaithia kajokia wendo kwa musi bas ni haide slogi yabi kuhakanirira turorete kuinuka ndirathaka cia wendo tha ici nginya ndeinuka kahurwo tene ni tene tithirandirie utido ndumwe we mwana no inuka tene ukahurwo gethiranirie araikara nja uri kiingira Nengoragwo na murata mwega ikianira thino erigima nenda kuga koragwo akuwe hindi yake akanda gikeno onawe geithia mutumia waku mugeithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia akamurera na mathina maingi kiritore kwaretika none onawe geithia mutumia waku mugeithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia sitira maji onawe geithia mutumia waku mugeithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia siakwa noyo mulele mwale na tomarasi onawe geithia mutumia waku mugeithia rĩngĩ ũmwĩte mũrata arĩa angĩ othe magũtiganĩria taririkana ndakũrekagia
Etako the legend Matthew Rebero etako geithia mutumia wako. Ucoke ririkane ndakurekagia. Masani ya kuenda nyumbani. Masani ya kujihakanirira. Tikaritie dakika 13 tugone kwa Inoro FM rushine watu ginotana. Siabedo tugu. Kwa milele. Iko kija Friday. Bye. Unajua muthuri wikarite ando thaisi ararigwa guthikwira mutumia wake ndare arainuka kuma Friday nginya Saturday ndare arona mutumia wake na ukinya matiraraniria gutiri mundu angethuka ungi no to message uka uko kwa message hingoragwo ikarana kuure kwi maku na thuri mehinya twehinya no uguinuka wandikagirwo message eigano kinyaga ari agitiri ukaigua thioro kuga kana joke soka ukaba thukuni nguya gwaku iregetwo mutingo asa kahiurite kamusali so ugamu kawegeta watu mutingo kahiurite ukahiurite ugwa era gari gukwenda kambe kuingira ku to ni kuguthitwo na ithano ayo atigiri hanini guthora ihiga nigari era gari gukorera woi muthuri ndocoke kuria uma ndocoke kuria uma muthuri tutige guka warora haria njoko na kanyau ndirica-ini kanyau ikarite haria ndirica-ini gakwiroreirio uriyo ni nguya mbe ya gutunga kanyau ikarite haria karakwira muthuri ndocoke uthiete ringi urathi kuipaki ngari kana tuge ndukona ngari waigwo ni nduthi ugakora kihige kiumite na uthutha wachanya macha oguo ukira na ngoro giagwita ri mamu wagu akimenya ni woka kaigwa indo cia rigithania ku uriga ni akoni kahiu karetho Muda bagia riri muda bagia nona wakinya stage ya kwanyu uma stage gabye koina na ngoro gikinya ku gore makomete ari racira makomete hau gwakiona Afro Cinema tareke ngwire muthuri ona wa gucererwo kuinuka weekend ri ngai ndamutwaraga mandi utuku amutwaraga kindu 11 hau mbeca cia thira Dale, amaranyuaga nao ni mainukire kwao. Na company. No nginya inuke. Mvuto ina giko. Kirire Friday. Ara ngoma ningi agagucerera. Ugakorwo ndina nguire umite nacio kuu. Utatiga ndagakora na kyotare. Mundu endaga ukiuma ukamba ukihura mbica. Ukaririkana uria kirite. Otherwise muthuri we hando na nduri rainuka tiga utilo kiinuka muthuri ati ndoge inuka tondu inukete no thainukete ri mahitia no mamwe ukirira no kumwe ukirira uri ugukirira inegene ni constant no uri negenerwo muthuri karango kainuka rucio Tuesday ngoria ndo mageturagwo ni kimona ndwere mendanite na ni wenda kumayura na kewa goirundo na gatoro mwana we wakwa atari nganja ndeta ndoiga ni mandiga gutiga nditware ithena ria mwana na roho mutheru gutuike guo uikare ngoro-ini citu niguo tuikarage na wendani mwana we wakwa atari nganja ndeta ndoiga ni mandiga gutiga kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira gwenda mondo tawe niguo ocie handa thaa 8 nginya thaa 10 tugakorwo tukihuria o hamwe na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira kana atia nie jetagwo alasi wareke shume 9 anasema mini walking class afadhali nisonge mbali anataka yule walking class mwenye gari ya
fahari yeah Ngai uye mami depression digika doria menyaga ne ndageretie yes jetagwo Nekijo na ndirathikiriria show ya kuihuria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira na muingĩ wa ndwaria matahũthagĩra kĩraiko njĩtagwo Waithaka wa Jeni kana kĩraiko master na ũrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira gũkũ gwa Inoro FM kũihũria ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharireirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Japan nĩ kuongerera bũrũri wa Kenya thirĩ wa ciringi bilioni 21 na milioni 800 kambuni-inĩ ya Samurai nĩ gũteithia honge cia gũthondeka ngari gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kũgacĩrithia ũciarithia wa hinya ũrĩa ũhũthĩkaga. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo gatagatĩ ka minista wa maũndũ ma nja wa Kenya Musalia Mudavadi na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Nippon Export and Investment Insurance Nexi nĩwe Atsuo Kuroda. Nĩrĩtwo gũcũngĩrĩra kũhũra njeki ũthondeki wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na kũnyihia hathara ya ũtambia wa thitima ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 23 harĩ igana. Mbeca icio ningĩ nĩ itanyĩtwo kũnyihia gĩkĩro gĩa bũrũri wa Kenya gũkomba mbeca na nja. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Sidia nĩ hingũrĩte rũhonge rwerũ taũni-inĩ ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Rũhonge rũu nĩ rwa 49 gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩyo Chege Thũmbĩ akiuga macagũrĩte kaunti ya Nyandarua nĩ gũkorwo ĩnĩ kaunti ya ũrĩmi na motungata mao nĩ magĩranĩire na biacara ya ũrĩmi. Together with your team, we are more than willing to support the farmers in this region in ensuring that in terms of value addition, whether it's in potatoes or in carrots or in dairy or in maize or wheat or other products, that we work together to support the people in this country to do even more and to produce more and to earn more for the betterment of this country and our people in this country. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha ugĩte biacara njerũ cia njĩrĩire taũni-inĩ ya Olkalau nĩ kĩonereria kĩega atĩ kwĩna rĩera rĩega rĩa ũigithia. But as bankers, you can also advise the government what we need to do to work together, how we need to partner to expand the financial base in this country. When we do that, it's going to benefit everybody. It's going to benefit the banks, it's going to benefit our farmers, our residents, and all that. Next year, we're going to have a massive show, agriculture show here. We will be inviting people from across the country to come and see what we're doing here. Next year still, we are going to have one of our greatest investors conference where we shall bring on board even people from outside this country. Na mashino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Yuvraj Rajput niwe muhotani wa mbĩtĩka cia muthako wa golf kũrĩ athaki anini a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20 gũcoka na thĩ. Rajput ahotanĩte mbĩtĩka ici iria ciratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu Golf and Country Club aumĩtwo thutha nĩ mũng'etheri wake wa hakuhĩ niwe Amar Shah na Peter Gathogo. Peter Mwangi ararĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ na arahũndũka na riboti ĩno. Mbĩtĩka ici cia Mount Kenya Junior Open 2025 igucĩrĩirie makĩria ma athaki 40 kuma irabu itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya mbĩtĩka ici Yuvraj Rajput kuma kĩrabu kĩa golf gĩa Sigona niwe ũiyũkĩtie ũhotani thutha wa kwĩmathĩra pointi 220 aumĩtwo thutha nĩ Amar Shah wa kĩrabu kĩa Windsor na Peter Gathogo wa Nakuru Golf Club arĩa memathĩire pointi 223 na pointi 235 hamwe. Amar, my competitor, he played some really good golf. He really gave me a challenge, but I managed to hold it through and take the first place. It feels good. I've been chasing Wagga for so long, and it finally feels good to get it. It was tough, to be honest. And a person like me and my brother have not actually practiced a lot, but we enjoyed our time. We enjoyed the day. It was tough. We also played with very amazing golfers. It was a very tough course, but it's a very beautiful one.
and it didn't go as planned, but I had lots of fun. Arugamĩrĩri a mbĩtĩka ici hamwe na aciari nĩ magathĩrĩirie mathako maya makiuga nĩ marateithia gũkũrana na gũkũria taranda kũrĩ ciana nini. Ciana ici nĩ cirathaka mũthako wa golf manjitie kuma mĩaka 5 na ciana ici nĩ ciraruta maũndũ maingĩ co-curricular activities arafu makagĩa na kwĩĩtĩkia kwĩmenya na gũthaka na andũ moimĩte kuma kũndũ kũraihu bũrũri-inĩ witũ. Ndĩta mũciari nĩ ndĩrakena mũno kwanza nĩ gũcokeria NCBA Bank ngatho na Junior Golf Foundation tondũ nĩo mararehire mũthako ũyũ wa Mount Kenya nĩgetha ciana citũ cigĩe na opportunity ya gũthaka na makũrie talent ciao. Mwerekera wa mathako maya nĩ gũteithĩrĩria anake acio nini na ciana citũ gũkorwo cikĩmenya gũthaka golf na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmasupport ta Nyahuru Country Club na nĩ tũroria ciari arĩa marigicĩirie kĩrabu gĩkĩ arĩa mena ciana thukuru marehe ciana ciao nĩ tũkwambia gũstrain ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũthaka golf. Tabitha Waithaka marĩ na Milka Wanjirũ morĩtie ciari gũteithĩrĩria ciana ciao kũhĩmbĩria mũthako ũyũ amu ũrĩ na moguni maingĩ. Handũ-inĩ ha tuba wa mathako kuma kĩrabu-inĩ kĩa golf kĩa Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Nake president wa kiama kia mubira wa maguru guku bũrũri-inĩ Hussein Mohamed nĩ ateyanĩirie mũhuhu wa atĩ matikoretwo makĩiguana kana kũrutithania wĩra hamwe na mũnini wake McDonald Mariga. Akĩaria na metha ya tuba wa mathako, Hussein augĩte atongoria othe thĩinĩ wa kiama gĩkĩ kĩa FKF makoretwo makĩruta wĩra kũringana na ũrĩa gatiba ya FKF yarĩire. I think I have a good relation so far. He's got his responsibilities as a deputy, my responsibilities as the president of FKF, every other member of NEC. The constitution of FKF, the statutes of FKF are very clear what the role of each member is, and everybody is doing their job. The policies we put in place right at the beginning. Oho Hussein augĩte gũtirĩ mũndũ ũtararuta wĩra wake thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ na atĩ angĩkorwo Mariga nĩ araigua ta kwĩna ngarari nĩ abatiĩ kwĩyaria we mwene. As far as I'm concerned, I don't have any particular issues. There is that kind of situation. Of course, naturally, the other person to respond to it will be the vice president, isn't it? On such a matter. So I cannot speak for both of us. I'll speak for myself, and he can speak for himself. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Tufa wa mathako na Ndoro FM. Mohoro-inĩ maitũ itharĩ kĩhanda. Wona cianda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Andũ ale kũruta mũkana kũrĩ thibitarĩ iria cirakungia wara marĩhi-inĩ ma kandi-inĩ ya SHA. Arutani ya university-inĩ ya Moi kuga matigocoka wĩra nginyagia thirikari ũtuithanie makaya mao. Na mũingĩ wa Rongai na Ikuru kũrega mũbango wa thirikari wa kwenja thitima cia mĩrukĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai. Wona cianda wega thaa 10 itigarĩtie ndagĩka 3. Anga wa Njoroge kana ithe wa Gacoroge nĩ egũka na mũhoro macio na mangĩ maya. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria itharĩ handa. Bas, gitagwa Meroni. Yes, nchomo hai. Tuseme bye bye. Yes, koheri. Thengi muno. Nĩ mũndũ wa thuma online ya Facebook, ya YouTube, ya Inoro FM. Thank you so much nĩ kũnyitana na thimo cia online. Gagucokeria ngatho na njĩra ya mwanya nĩ njĩtagwo Gĩtawa Meroni wa digital na karibu sana. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ, same time, same place, same people. Ngai na bena kumarathi thengio. Basi tutangaja pia kesho ni siku sisi tumegenya kwenye mawaba ya Ngoka, bye bye. Bye bye. Mudogo wetu ithwani mwari haha. Nĩndũ wa showa. Na nĩracokia ngatho. Kwĩ mwathani. Nĩ tondũ wa gũkĩmũrehe. Good. Na gũkĩmũkora. Aha. Cio no itũmi njiganu. Sure. Mũtikĩrĩ oho. Ithu tũrĩ oho. Asante. Karibuni tena sana mwina mudogo wetu Karwemba Mukorino. Thanks. Thank you so much. Rũciũ mũthenya njĩtagwo Joy wa Macharia. Now this one is designed for 18 and over. Say 18 and over. Yeah. Hey, girl, won't you go home to your mama. Go home to your papa. You're too young to be my lover.
those worries into my world. Cause if I pick you up, girl, it's pain and misery for me. Cause you're a girl that is so rude as can be. Lad boy, go home to your mama, go home to your papa, you're too young to be me lover, my lover, not for me lover. Oh, hey, whoa, hey. Talking to your Sandra, talking to your Sherma, or even Marcia. Too young to be my lover. Whoa, hey, yeah. Girl, won't you go home to your mama, go home to your papa, check me 2 years later. Whoa, hey, yeah. Some of them are talk about you are the champion bubbler, you're the champion bubbler, but you're young to be my lover, too young to be my lover, yeah. Too young to be my lover, boy. So girl, won't you go home to your sister, go home to your brother, and go home to your auntie, Go home to your uncle. I can't love you. Aroretago 18 and over. Can't you see? You can't love me. You're too young. Yes, etago kokoti. Akure do marwitaga too young to be my lover. Arwakinya wegana ikomisha hwaine. Agukonesha sheni hakuwe nawe. Anehida regare kuigua mohoro. Amale tuguthomerwo ni mundu gwitwo Ngash Njoroge thutha ucio atuciocio twi hamwe nginya thaa imwe hwaine. Mugambo ucio raiguikane mwega niuganitwo muno kuria matura-ini ma Kamae na Baba Nish ni thaa 10 jamu. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwainĩ. Minister Nduale kuruta mukana kuri thibitari iria cirakungia wara marĩhi-inĩ ma kandi ya SHA arutani university-inĩ ya Moi kuga matigũcoka wĩra nginya thirikari ĩtuithanie makaya mao na mũingĩ wa kũrĩa Rongai na Ikuru kũrega mũbango wa thirikari wa kwenja thitima cia mĩrukĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Menengai. This is against Section 45, Section 48, Subsection 5 of the Social Health Insurance Act and Regulation 34 2F of the Social Health Insurance Regulations 2024. We've engaged online since Friday with our membership. Our members have pointed out that it is too little, too far, and therefore they will not accept. Hapa ni pahali tulizaliwa na watoto wetu wanagonjeka kwa sababu ya mvuke ile imetoka. Ya nyinyi kupiga kura kado na sisi hiyo maneno hatutaki tena. Tupige safari moja sababu Kenya sasa imeungana. Kenya inazungumza sauti moja. Sasa nikisikia mtoto amepotea, mimi huwaelekeza kwake ama nikampigia simu kama yuko. It's a very important initiative because our region is really going through droughts, especially in the northern parts of the IGAD region, starting from Somalia all the way to Sudan. Thaa 10 cia hwainĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge.
Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Nduale nĩakinyĩrĩirie mũrũgamo wa thirikari wa kũgitĩra kĩgĩna gĩa taifa kĩa kana SHA. Oigĩte SHA nĩrĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa ciringi birioni 53 kũrĩ mathibitarĩ ma mũingĩ oro ũndũ ũmwe na mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Ĩrĩ ona kũrera ũguo oigĩte matinarĩha ciringi birioni 10.6 iria maretagio nĩ mathibitarĩ thutha wa kwaga kũneana maratathi makinyanĩirie ikĩro. Nduale oigĩte kũrĩ thibitarĩ irathondeka arwaru a kũinũka ĩndĩ igacoka kũihũria fomu ya SHA ya kuga arwaru acio nĩ marakomete. Eranĩire gũtirĩ thibitarĩ ũrĩa mũkagĩra mbeca cia SHA kũhĩtũkĩra njĩra cia Google. This is against Section 45, Section 48, Subsection 5 of the Social Health Insurance Act and Regulation 34 2F of the Social Health Insurance Regulations 2024. The third one is conversion of outpatient into inpatient. Kenyans go to health facilities, to hospitals as outpatients. They are treated, they go home, but the facilities claim that those Kenyans have been admitted and they have lived and been admitted in those hospitals for 5-6 days. Akĩaria na andĩki a mohoro ofici-inĩ yake ihinda-inĩ rĩu Nduale oigĩte thirikari nĩ kwandĩka wĩra maabitha 7,000 na 414 arĩa matungataga mũbango-inĩ wa UHC. Maabitha acio makoretwo magĩtabania mĩrũrũngano makĩenda mandĩkwo ta aruti wĩra a gũtũũra thirikari-inĩ. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩarugũrĩtie mũtaratara wa gũthondeka bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027. Mbadi oigĩte bajeti ĩyo ĩrathondekwo rĩrĩ kũrĩ na ũritũ wa kĩwonjoria, mĩkana ya kĩbiacara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ mabũrũri ngũrani hamwe na moritũ mangĩ. Eranĩire kũmũrĩka njĩra cia gũtithania mathĩna macio nĩguo gũthondeka bajeti ĩtekũritũhĩra Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. So ladies and gentlemen, the financial year 2026-27 and medium-term budget, which we are launching today, is being prepared within the context of a global economy that is facing significant challenges due to the following factors. One, rising trade barriers across the globe, financial tightening and policy uncertainties which threaten growth prospects. Further, we are also faced with persistent risks which include trade policy escalations, cautious consumer and business behavior, intensification of geopolitical tensions, and sustained high inflation, potentially exceeding expectations. However, reversing trade restrictions early could stimulate growth and mitigate inflationary pressures. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte matanyĩte ũtonga wa bũrũri ũkũre na gĩcunjĩ gĩa 5.3 harĩ igana. Oigĩte muoroto wao nĩ kũgacĩrithia honge cia ũrĩmi na iganda nĩguo gũkinyanĩria matanya mao. Ĩndo oigĩte wagi wa mbura kana mbura nene waya gũcũngĩrĩria ũrĩmi kwaga kwandĩkithia umithio. And so our focus is to have a 5.3% economic growth, which is supported by agricultural, strong agricultural and manufacturing sector. Our manufacturing sector has shown very clear signs of recovery, together even with mining sector, which underperformed last year, mining and minerals. So we are also expecting a robust service industry, macroeconomic stability, ongoing public investment, and high business confidence. And the public investment is mostly in the construction sector and the road sector as well. However, Kenya's economic outlook still faces both external and domestic risks. Further, extreme weather may negatively impact agriculture, infrastructure, and food security. So the government is monitoring these risks. Arutani University-inĩ ya Moi kũrĩa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na arĩa makoretwo mũgomo-inĩ moigĩte matigũcoka wĩra-inĩ nginyagia thirikari ĩhingie makaya mao kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kĩama kĩao kĩa UASU Busolo Wekesa. Oigĩte mĩario yao na ũrũgamĩrĩri wa university ĩyo ndĩnagĩa na umithio. Arutani acio maratetia ngirimiti ĩyo ya mwaka mũthiru kwaga kũhingio, makiuga nĩ marahete university ĩyo ihinda rĩa kũigana kũhingia ngirimiti ĩyo. Mũgomo ũcio ũrathiĩ na mbere rĩrĩa arutwo mwaka wa mbere matanyĩtwo kũingĩra mweri-inĩ ũkĩte wa kenda. Engaged online since Friday with our membership. Our members have pointed out that it is too little, too far, and therefore they will not accept what has been offered until the moment when the employer makes something that is concrete and something that honors the return to work formula that we signed with the employer.
So that is where we are. As you are aware, last year, 30th of November 2024, we signed a return to work formula. The return to work formula tumurike ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari-inĩ rwambĩkĩte gĩthomo kũrĩa arutwo ngirĩndi ya kenda kĩgiĩ ũtaũku wa mathomo ma STEM marĩa magathoma makĩingĩra ngirĩndi ya 10 mwaka-inĩ ũkĩte. Mathomo macio matabanĩirio thukuru-inĩ wa Sabasaba kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Arutwo acio magĩtarĩrio mathomo marĩa magacagũra mũbango-inĩ wa CBE. Oho gĩkundi kĩu nĩ kĩheanĩte laboratory ya gũthamathama nĩguo gũteithĩrĩria arutwo harĩ mathomo ma science. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Grade ya 10 thĩinĩ wa senior secondary ĩrĩa kaingĩrwo nĩ arutwo arĩa rĩu me thĩinĩ wa grade ya kenda igakorwo na mathomo 7. Harĩ macio mana nĩ mao mũhaka marĩa nĩ Gĩthũngũ, Gĩthweri, ũtungata kũrĩ mũingĩ na mathako marĩa moĩkaine ta PE nĩyo physical education. Mathomo macio mangĩ matatũ mũrutwo agacagũra kuma njĩra ithatũ iria iheanĩtwo. Ya mbere arĩ science, technology na mathabu kana STEM. Ya kerĩ arĩ ũtungi na ũcori, na ya gatatũ arĩ social sciences kana mathomo ma kĩmĩikarĩre. Na kuona kaingĩ arutwo na makĩria airĩtu manerĩkana gwĩtigĩra mathomo ma science, rũhonge rũmwe rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Eco Network Africa Foundation rũtabanĩtie mathomo ma gũteithĩrĩria arutwo a grade ya kenda cukuru-inĩ wa Sabasaba gũtaũkĩrwo makĩria nĩ njĩra ya STEM ĩrĩa ĩkuruhanagia mathomo macio ma science, technology na mathabu. Tuonete ta Eco Network Africa nĩ wega ku-expose ciana citũ cirĩ o nini kuma primary na junior secondary school nĩgetha mahote take up the STEM pathway, tondũ ciana airĩtu shy away from STEM. Oho makĩhe thukuru ũyũ wa mũingĩ laboratory kana kĩrathi kĩna indo cia mathomo ma science kĩrĩa kĩna ũhoti wa gũthamathama. Twakorwo tũkenete mũno nĩ tondũ kuma haha no tũhote kuoya mobile lab ĩno kuma kĩrathi gũthiĩ kĩrathi kĩrĩa kĩngĩ tũgĩthomithia science, na nĩ tũramenya nĩ gũtũma tũhote gũkorwo tũkĩ-improve. Ihoya rĩngĩkorwo narĩo gwĩ thirikari mũno through our leaders nĩ kũensure atĩ ona kũu guothe gũte indo ta ici-rĩ nĩ tũkorwo na mobile labs. Pilot phase tũrakinyia 13 schools, but come 2026 turarora 94 schools, na 94 schools turarora 47 counties tukiheanaga 2 mobile labs to each school. So turona to reach 36,700 learners. Tutakunyitirwo aciria matena hinya matingĩhota gũthomithia ekeria in time na ciigeranio na ciakũrora mathukuru kone kũragĩrĩrio ma secondary tondũ mũkwaga cia irio ciana nĩ kũingatwo. Ndĩna ciana cia ndigwa na nginya mbeca na cia ndigwa itirĩima nĩ iragete kuma. Rĩu ũguo twĩna maũndũ maingĩ mũno, ciana itina gĩa gũthoma na rĩu maũndũ maingĩ nginya na ng'aragu. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Sabasaba mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Muciĩ watu ginotana. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa atongoria mwena wa Dagoretti ya rũgongo nĩ manyitanĩire na thirikari na honge cia mũingĩ kũnyitithania ciana iria ciũrũraga taũni-inĩ na aciari ao. Na imwe cia ciana icio ciũraga mĩciĩ-inĩ kĩao kũrũmĩrĩra ũkĩa mũingĩ na kwambia kũhoya ũteithio mĩkĩra-inĩ ya barabara. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkũ akĩmũrĩka njĩra cia gũcaria ciana icio na kwĩnyitithania na andũ a bamĩrĩ ciao. Rĩrĩa mwana ora agĩkoragwo arĩ kĩrĩro na kĩagago kũrĩ mũciari, nyingĩ wa ciana ikĩũra kumana na mathĩna marĩa mamakoraga arĩ hamwe na mbara cia kĩmũciĩ, ta ũrĩa Stephen Muthiora, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Hopeline rwa gwetha ciana, aratarĩria. Katika slum area watoto wanapotea sana. Hata ukiangalia data zetu hatuchukuagi hata wiki kabla mtoto hajafanya nini hajaripotiwa amepotea. Saa zingine inakuwaga ni mambo ya gender based violence, GBV inachangia sana. Ingine ni poverty level. Unakuta ya kwamba mtoto sababu kwao hapati chochote anafanya nini anatoroka. Ofisini ya rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Hopeline nĩ kwa aciari ona mũingĩ wa matũra maya ũhũraga riboti rĩrĩa mwana ora na oroho mũtaratara wa gwetha ciana ici ũkanjia. Kwa mfano, nimeletewa mtoto ama kuna ripoti kwamba mtoto amepotea na ni usiku ama ni mchana ama nimesikia fununu. Mara nyingi sana wengi huwa hawamjui yeye chairman. Sasa nikisikia
nikisikia mtoto amepotea, mi huwaelekeza kwake ama nikampigia simu kama yuko nikamletea. Thabarĩ ya gwetha na kuonithania aciari na ciana ciao iria ciũrĩte ũkoragwo arĩ ũnyitanĩri wa kanitha, atongoria a matũra, thirikari na honge mwanya mwanya, na kũrĩa nenda cia ũkinyanĩria itumagĩrwo na njĩra nene. Mtoto akipotea, the first thing, enda ukaripoti katika police station, enda ukapatiwe OB number. Ukishapatiwa OB number, insist kwamba pia upatiwe referral number ni polisi gani ambaye ako na kesi yako. Unaweza kuja sasa kwa shirika kama yetu. Ende ona kũrĩ ũguo, aciari nĩ morĩte kũnyitanĩra ũreri-inĩ mũkinyanĩru wa ciana, gũcienda oro hamwe na kũmatungata ũrĩa kwagĩrĩire. You have to talk one on one. Ũrĩa matinda nini wame encounter the whole day na kwa cancel na kumenda mũno, especially kumenda tondũ wendo ngiaga iyo ni na family hau hatikoragwo na family tondu wendo niguo twatigĩirwo. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Tupige safari moja sababu Kenya sasa imeungana. Kenya inazungumza sauti moja. Kenya inazungumza lugha ya kusema kila Mkenya ana haki ya kupata maendeleo pahali alipo. Si mnajua yule ambaye alikuwa anatuambia tugawe Kenya ikuwe kampuni, huyo tulifukuza. Oni amolete gikorwo he undu marenda mekirwo metikire kuga kuona ona neiguire kiriro kiao na gicokia mutiro wa mao kureo. Tulikuwa mnatuambia maneno ya Mao. Sasa title ya Mao iliwekwa kwa mkono ya serikali ya kaunti ya Narok. Ni nyinyi sasa mnaamua vile. Sasa kama kuna sababu nyingine mseme mapema kabla siku ya kura. Ndio tuwatatulie. Hatutaki hii maneno ya kuachana na ati wakati ya kura inasemekana ilikuwa. Tafuteni excuse yote ile bado imebakia. Tumalize kabla siku ya kura. Meri yake nira nyitirwo mbaru ni mbunge wa Kipkerio ni irathiro Hilary Kosgei. Kila mtu aheshimu uongozi ulioko kwa sababu hakuna uongozi isipokuwa iliyowekwa na Mungu, na uongozi wenye huko uliwekwa na Mungu. Na kama mlango ilikuwa inafunguliwa, si hata mlango ya uhusiano na Wamasai na uongozi wenye huko imefunguliwa. Sasa hatuwezi kuimba mambo mingi, tunasema hata mgapi. Na kiole wali gavana wa mbere wa kaunti ya Narok Samuel Ole Tunai ni ugite nimekunyita William Ruto baru kuonania amekiire manene. Narok must stand to be counted kwa kura ya kupatia rais wetu Dr. William Ruto. We have to be counted this time. Simama hata sisi na nguvu tukiuliza chochote tunataka. Kama anatupatia saa hii na mnajua tu kufanya vile inatakikana 22. Hiyo ni kweli. Sasa hii 27 nataka hii hapa iwe 100%. Ndio tusimame after 27 to demand ile vitu ambayo tunataka. Giripotera muciĩ gũtugina na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Riboti kuma kũrĩa Narok ũkabi-inĩ nĩ atũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Monga wa Waithĩra gĩa na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday.